Arũmĩrĩri ya kĩama kĩa DCP kuma kaunti ya Kiambu na arĩa matanyĩte kũhũranĩra iturwa ngũrani na kĩama gĩkĩ ithurano-inĩ iria ciũkĩte macemanĩtie kũmanĩrĩria na kũrĩranĩra magĩkaya kwagagio nĩ thirikari gũkũ magĩkuruhanio kũnyita itemi na gũbanga mũrũrũngano ũrĩa wĩrĩgĩte na gũcũngĩrĩra ũthũkangia na hathara icigo-inĩ ngũrani cia bũrũri. Harambe! Kwa hivyo usijali kama umeshikwa, that is part of leadership. Na kama wewe sio kiongozi na yakubali kushikwa, basi wewe sio kiongozi. Lazima uvumilie na utokee, kwa sababu hii kitu ni chungu lakini tamu. But now you are misusing that power, using the criminal justice system to annihilate us and to ensure that we are not progressing the way we should. Matarĩirie ũrĩa mendeirio guoya na kũguoyohio kumana na mũrũgamo wao wa kũrũmĩrĩra mũtongoria wa kĩama gĩkĩ kĩa DCP Rigathĩ Gachagua makiuga maratitikithio mũrigo ũtarĩ wao. That tumerudi kwa enzi ya umwagaji wa damu. Tulimwaga damu tukitafuta uhuru wa nchi yetu. Tukamwaga damu wakati wa President Moi. It is very very sad kuwa tunaweza rudi hapo tumwage damu tena tukitafuta uhuru wa nchi yetu for that time. Ni kumaanisha ya kwamba hatutakuwa na generation. Tunataka kuona wamama hata wenye wako bunge saa hii wakitetea watoto wetu. Hawana kosa wamefanya kikatiba. Amwe a atongoria matarĩirie ũrĩa mataraikara na thayũ cikaro-inĩ ciao makiuga nĩ mararũmĩrĩrwo nĩ andũ mataramenyeka no makahoya thirikari kwaga kũgera ngero na kũguoyohia arĩa maikio ngono. Hii maneno ya kuabduct watu sisi tunasema ikome and let's not fear, ndio? But the law says ukikamatwa you should be produced in a police station within 24 hours. Hii ya watu kupatikana kwa mitaro, I think that is taking our country very bad. Usipojiongeza pumzi wewe, nani atakuongeza pumzi? Hakuna, si ndio? Tujiongeze pumzi. Mũcemanio-inĩ wao no marĩrĩirie ciĩgiĩ ithurano cia kĩama gĩkĩ gũkũ makĩarĩrĩria mũtaratara wa ũrĩa magathũngũrũra atongoria arĩa makahũranĩra iturwa na kĩama gĩkĩ ũndũ ũmwe na ngwatanĩro cia ciama iria ciũmbĩte mũng'ethanĩro kwa ihinda rĩrĩ. The party leader alisema nominations will be free and fair. Jago is his friend. Hiyo ni urafiki, ni tofauti. Kukija gavana mwingine mtawekwa tu kwa sahani, kwa plate, kwa nini, kwa box, na yule ataingia akiwa mshindi anaingia na simama pale. We can't have it unless this party is as strong and as powerful as possible. That is the key. Hiyo kuifanya powerful. Hata kama una pesa, chukua rangi, paka mawe ama ukuta DCP na weka jina yako hapo. Hakikisheni ya kwamba tumeondoa wale maadui wengine na tumechukua hiyo viti. Kwa hivyo jukumu langu ni moja peke yake, kuhakikisha kwamba viti 60 za Kiambu zimekuja na ma-MCA na ni nyinyi. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.